Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twaingira thiini wa gicunji gia keri haria ndakorwo ndakwira ati ni tugukorwo twina mugeni na mugeni wakwa ni arikiti kuingira thiini wa studio. Tabarĩra no itagwo gukenga kenga na ikohage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega gukira umuthi nie Geto Makumbi Pilot na mbere ndaya guririkania ati ni ndirenda uhinye *811 *30# nigetha wigwatire rwimbo ni utugita skiza tune thiini wa thimu yaku. Mugeni wakwa etagwo Elizabeth Njoki na timugeni muno guku ano karingi na tondu ni okire reke ndimuhe kanya gaka nigetha tugeithie na thutha ucio agitwire kaundu karia agitwira ka mwaka uyu mweru na agicoke agitwinire nyimbo ciake ciganona. Elizabeth no ageithika ndaithika muno Makumbi mathani agocwo amen. Kwanyu ni kwega Wito ni kwega kwina thayu kuria mona Githurai kwina thayu kwina thayu ni mwarugirie mwaka o wega tarugirie wega na tukiona hotani wa mwathani niguo gutukinyiria mwaka mweru ona ikokorwo nerari kuo ukinyire inde tari na maundu gucoka kawaida ni mwathani niguo. Thank you muno ni ndakena tondu wa kunjerera guku Waiko TV na ni njui kaidaraga metha ari matariho bogo ni njui ati ni hari kindu woka nakio muthenya wa umuthi no mbere ndaya ri ndeke gwitikiria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe urathikiriria na kwirorera Gikuyu TV ni ndakugeithia muno. Maritwa makwa njitagwo Elizabeth Njoki na ndi muhonoku ni nyendete mwathani. Elizabeth reke twambe tumenye kwanyu niko ndu no kwahe mundu riria mbere gucemania nawe tutaririe umite ku nigetha tugikumenya makiria. Ni njereirwo kuria mwena wa Gatundu South Gatundu ya rugongo kundu gwetagwo Munyu-ini sub-location itura ritagwo Sononiki kuu niguo njiarĩirwo na ngarerwo ni aciari akwa Francis Mutundu Kihara na Esther Wanjiru Mutundu. Na tukwambĩrĩria umuthi no twage kwamba gucoka rugano-inĩ rwaku muno tondu wanoka guku no karuheana no twambĩrĩrie na we ni njui ni utungataga na njira ya wĩini na njira ya kuhunjia na ni uri na twithiko ya kanana ya mwaka uyu mweru na ndwagite kiugo ungikorwo kigayana na andu aya gia kumahe mwihoko tatwaririe tudeka igiri nigetha andu aria makuite ngoro marona ta mwaka uyu uguthuka ta mwaka uria turari maigue mena kirigiriro. Mwirori wa Gikuyu TV uria Ngai arakorirwo twakorirwo tukigerera mbara mwaka ucio urathirire na tugakinya mwaka wa 2021 Ngai ukinyithitie ni tondu ni aragwiciria wega. Bwana asifiwe. Amen. Na koguo ningida gukwira na mwaka wikire hinya na kwina ciraniro kana kwina promises iria Ngai atwirire mwaka wa 2021 na promises cia mwathani ni ikoragwo na condition kana conditional promises na koguo to Ngai gutwirira tu na ithu tuikara guo tucieterere no muhaka tucirigimire tulipie garama turire garama na nigetha nake mwathani ukie cihingitie ni tondu ciho na maundu maria Ngai arenda gwikira mwaka uyu to ni manene ahaririirie aria mamwihokete niguo koguo ciraniro ciho no nginya mundu athie garama koguo hindi ria urona ta kurathi gukang'ang'ana muno menya ni garama urathie na guthie garama tikuga ati ciraniro ni njeherie. Thengi muno ni ndo wa ciugo icio tucokere wini-ini ni tondu gukorwo wi mwini ni kio gitumi kinene gia gukora ugioka kwa Waiko TV. Tucoke thutha hanini tuigue karugano gaku ga gutwika mwini tondu hena mwini uratwirorera haha ona ena aini aingi muno muthenya wa umuthi aini aingi muno ni mandumira message na ndakimera twarikania nawe gicunji giki gia keri gicunji gia gatatu nguko ngimathakira nyimbo aria matari mathakirwo nyimbo nigetha mwini wi haria ugaga ati nie ningiretie muno na nitangwite ngoro wini-ini nigetha mwini wi haria agie kirigiriro ri ta tuhe karugano gaku ga kuingira wini-ini na miambato na miikuruko iria wagereire ugigakinya hau ukinyite. Ni ndaingirire ground-ini ya wini mwaka 2014
na ngingire wini-inĩ ke njuge mbere yo nĩ ndagũtũire nyendete aini nĩ ndatũire nyinĩte nyĩmbo ciene no ndiemenya hĩndĩ gakinya nyine nyĩmbo ciakwa koguo mwaka 2014 ndagĩte nyĩmbo kĩndũ 2012 na ngĩeterera ngĩciga ibuku-inĩ ngĩrekondi mwaka 2014 na nginya rĩu mwaka wa 2021 nĩ nyonete Ngai kũgerera Gĩkũyũ nĩ koretwo kĩrathimo harĩ aini nĩ ũkĩte nĩ tondũ wa gũkũria aini koguo nĩ nyonete Gĩkũyũ television nĩ ya kĩrathimo to haha gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũini nĩguo tũmĩte ngoro ndĩ haha na tatwire atiriri nĩ magerio marĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ wacemanirie namo ũgĩũka kũingĩra ũini-inĩ o ta ũrĩa andũ angĩ macemanagia na mathĩna makaigua ta megũkua ngoro nĩ marĩkũ mau no ũkĩng'ang'ana no ũkĩhota gũtorania kũng'ang'ana ke njuge nĩ ng'ang'anĩte tondũ nĩ ndamenyire nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa tondũ nokorwo nĩ ndarĩ na nyĩmbo icio through revelation wa mbere ndiarĩ na mbeca tena ndiamenyaga ona studio cikũ no nĩ ndaiguaga andũ aini nĩ ndaonaga andũ ngamaigua ngamona makiuga ũhoro wa ũini ũrĩa mambĩrĩirie ngaigua makiuga ũhoro wa Sifa Center ngaigua ndĩrĩrie ũndũ ũcio mũno no ndiakĩmenyaga nĩ ngatuĩka ũmwe wao koguo rũgendo rwa ũini nĩ rũkoretwo onakorwo nĩ rũritũ Mwathani nĩ akoragwo hamwe na mũndũ na make sure atĩ mũndũ ũcio nĩ akinyanĩra mũbango-inĩ wa Ngai kana purpose yaku mbere ya Ngai nĩ akinyanĩra ũguo no mũhaka ũng'ang'ane tondũ tarĩ tũngĩrutana Joseph ũrĩa ũrutire kĩrota na gĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra kwarĩ kũng'ang'ana kũnene koguo no mũhaka ũng'ang'ane ndũgakue ngoro wĩre Ngai nyĩmbo ici nyinĩte onakorwo ndirekondete-rĩ nĩ tondũ wa hinya waku kũrĩa mbeca ikuuma-rĩ we Mwathani nĩ ũĩ kũrĩa kwa media kũrĩa ũrenda nyĩmbo cikinye-rĩ we Mwathani nĩ ũkũhingũra mũrango na wetĩkia no rĩona handũ ta haha ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Mwathani nĩ harĩ kũng'ang'ana kũrĩa mũini ang'ang'anaga atungĩte nyĩmbo na atarĩ arona gacĩra atarĩ aramenya toguo ũtamenyaga nĩ kũcirutagĩrwo kana ũngĩka atĩ nĩgetha ũrute rwĩmbo rwaku no ningĩ-rĩ warĩkia kuona ha kũrutĩra na waruta rwĩmbo-rĩ nĩ harĩ challenges ciumaga ũini ũcio thutha we ũngĩtwĩra nĩ ta irĩkũ wacemanirie nacio thutha wa kuona kwa studio na kũrutĩra nyĩmbo ciaku-rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mau mangĩ makumire thutha after kũina nyĩmbo na kũrekondi na kũruta video rĩu nĩ ndakinyire handũ ngiuga atĩ nĩ Mwathani ndahete kĩheo gĩkĩ nduĩke nyine nyĩmbo na ndĩcige tarĩ ciakwa tondũ ũrĩa nyinĩte nyĩmbo ndĩcige tarĩ ciakwa itarĩ kũndũ irathiĩ-rĩ itirĩ hĩndĩ irĩtuĩkaga cia gũteithia ũcio ũngĩ wĩ hau mbere rĩu no mũhaka mũndũ akinye ikinya ũmenye nyĩmbo ici no okorwo nĩ nginya ta mahoya nĩ marutaga wĩra Mwathani kũrĩa ngũthiĩ gũtwara-rĩ reke andũ acio mekũigua ndũmĩrĩri ũyũ mũtũrĩre wao ũcenjie koguo to kũina na kũiga CD uge nĩ wainire no mũhaka o ikinya ta rĩu ũguo njewete mũthenya wa ũmũthĩ ngoka gwa Gĩkũyũ TV na nĩgetha Gĩkũyũ gĩgatuĩka gĩa kũngũria na nĩgetha arĩa matikinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo magakinywo me kũraihu bũrũri wa Kenya na nanja na ĩgacenjia mĩtũrĩre yao ũguo ta kuga atĩ waina ndũgeterere atĩ wĩikare hau thĩ uge atĩ rwĩmbo nĩ rũgwĩtwara no nginya toguo ũkugĩte ũhoro wa kũrĩha ngarama no nginya nawe ũrĩhe ngarama ya kuga atĩ nĩ ũgũcanga haha na harĩa ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ na ũkĩũragia mawaitha na ũkĩroragĩra tabarĩra ta ĩno ũkaigua maũndũ marĩa aini angĩ managerera nĩgetha nawe ũkaginyana nginya ũgakinya harĩa wendaga gũkinya nĩgetha njũke gwa Gĩkũyũ TV nĩ ngũririkana he mũirĩtu ndahingũrire TV ndĩ gwakwa ngĩmuona gwa Gĩkũyũ television rĩu namba tondũ nĩ ĩkĩheanagwo no namba ndoire ngĩmũhũrĩra nake akĩndeithia akĩconnect na ngĩtuĩka gũkinya gũkũ ũguo arĩ kĩrathimo harĩ niĩ ndigũcia tiga nĩwe ndathikĩrĩirie ngĩhingũrĩra Gĩkũyũ TV ndingĩkinyĩta handũ ta ũguo no Mwathani nĩgetha tũgutĩrie rwĩmbo rũmwe-rĩ onawe ndũkĩneane namba yaku tondũ he mũndũ hihi ũngĩoya namba yaku na ateithĩke akorwo he kĩũria arenda gũkũria na age kũria kĩũria no mũteithie namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 311 384 0715 311 384 nĩgetha tũikĩrie nĩ tũkwenda tũhutĩrie o hanini rwĩmbo rwĩtagwo nĩũguũragĩria nĩgetha tũikĩrie narua nĩ ngũina rwĩmbo rwĩtagwo nĩũguũragĩria nĩũguũragĩria nĩũguũragĩria
Elia ni uguragĩria Jehova.